Wakinya tauni-inĩ ya Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, mbica ĩrĩa ĩragũtũnga nĩ barabara ng'emu iria kũringana na aikari ayo nĩ ũndũ ũmakenetie makiuga kwa ihinda iraya barabara ici cikoragwo na ndoro rĩrĩa kwaura na rũkũngũ hĩndĩ ya riũa, no rĩu macio nĩ macenjetie rungu rwa mũbango wa bengi ya thĩ ũkĩnyabarwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Tarĩu gũkũ Kalou kũraoĩkaine taũni ĩtarĩ na mũbango, taũni ĩratũrĩte na thabai, taũni gũtararĩ handũ mũndũ angĩrũgama nĩ ndoro. Nĩ mĩhang'o ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari nene ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ iria ikoragwo cirĩ cia kwarahũra na kũhumba matũra riri mweru. No nĩ tondũ wa wĩra ũyũ cũcũ atũrutĩire Nyandarua, ngari nĩ igĩte na parking na tũkagĩa ngari nyingĩ mũno cirapakwo gũkũ Nyandarua, koguo igoti rĩkambambatĩra na mbeca icio cia igoti nĩ ikũhotithia itũra rĩa Nyandarua kana kaunti ya Nyandarua ihote gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa development. Okorwo nĩ mwena ũrĩa nĩ wona andũ maratũra magĩthiĩ magũrũ, maragũthagwo nĩ ngari hara magĩthiĩ magũrũ, no mũthĩ nĩ wona he gapath gathondeketwo hau kega mũno, gatirĩ handũ ũngĩcemania na ngari, ũkawalk nginya kũrĩa wabici ya gavana, ũgacoka ũgoka haha taũni hatarĩ handũ hena interruption yothe either ya pikipiki kana ya ngari. Andũ ethĩ arĩa mahetwo wĩra wa moko nĩ mwene kandarathi ĩno nĩ makenereire mweke ũcio, makiuga wĩra ũyũ ũrĩa marutĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 16 nĩ ũcenjetie mĩtũrĩre yao na njĩra nene. Andũ arĩa matũĩ thĩinĩ wa taũni ĩno itũ ya Ol Kalou nĩ matũĩ tondũ nĩ moĩ kũrĩa twaumĩte mbere. Tũtananyitwo nĩ cũcũ twaikaraga ũru mũno tondũ gũtirĩ mawĩra twarutaga, wĩra witũ nĩ kwanganga, no rĩrĩa cũcũ atũnyitire nĩ tũrutaga wĩra mwega mũno na tũkaruta wĩra wa tũteithia na tũgateithia nginya andũ arĩa mena mawathe. Na tũgakorwo tũgĩcokia ngatho tũkoiga atĩrĩrĩ atĩ indo ici tũrathondeka nĩ indo cia wananchi cigerie kũmenyererwo. Kũringana na mwene kandarathi ĩno wĩra ũyũ warĩ woe ihinda rĩa mĩeri 18, no kumana na gũcenjia kwa rĩera mahinda kwa mahinda, wĩra ũgathiĩ kahora akehoka nĩ mekũrĩkia ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni ya Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.